Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Njĩtagwo Courage Whites na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ. Rĩu Mary Waheze ti mũkenu na arauga ena stress nyingĩ biũ thutha wa andũ kwaga gwĩkinyia igongona-inĩ rĩake mũthenya wa Kiumia. Mary augĩte ena makĩria ma thirĩ wa ngiri 80 na ndoĩ ũrĩa ekũrĩha kuona nĩatigĩte mawĩra marĩa ararutaga erĩgĩrĩire igongona rĩu nĩrĩkũmũteithia kwĩrũgamia. Mary ongereire ona kaba rĩrĩa aragũrũkaga kuona arĩa aragũrũkagĩra nĩmaramũnyitagĩrĩra. Oho Mary nĩathiĩte na mbere na akauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩtwaragia na Heze Ndung'u o wega na tũkomanĩrĩria na no ndicokete kĩhiko-inĩ gĩakwa na ndikoragwo na kĩrĩgĩrĩro nĩngacoka. Ndamwĩrire ndiendaga gũcoka moko-inĩ make tondũ ruo rũrĩa angereirie ndikenda kũmuona ũguo ndirikane kĩũndũ kĩrĩa anjĩkire. Mary Waheze nĩwe ugĩte ũguo. Na macio nĩmo mohoro marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende gũkũria ũhote gũ subscribe na ũcoke ũhutie gakengere kau wonaga hau nĩgetha o rĩrĩa tuoka na gabidio kangĩ kerũ ũkahota kũmenyithio hena video njerũ kuma Mĩaki na Mĩmbi TV. Nĩ niĩ kairĩtu gaku nĩko Courage Whites.